Nĩ ngatho mwĩroreri wa Mosbeast TV nĩ gũcoka gũkũ na gũkorwo ũkĩrorera video citũ. Nĩ ngatho nĩ arĩa masubscribete na wĩta subscribete ngakwĩhoya na gĩtĩo. Kindly make sure wa subscribe, like na ndũkariganĩrwo nĩ gũtano notification bell. Getha rĩrĩa rĩothe twĩ na ũhoro mwerũ kana ndũmĩrĩri njerũ ĩgakorwo ĩgĩgũkinyĩra. For more Kikuyu trending news, you can follow us on Facebook at Mosbeast TV. We rĩu nĩ kũgĩte na gĩcanja magũkanyitana mũno gũkũ nenda-inĩ cia ũkinyanĩria igũrũ rĩgiĩ mũtungatĩri ũĩkaine ta Bishop Theuri Maina wa kanitha wa Victor's Assembly Church, kuona atĩ akoretwo arĩ mũthuri wa mũtungatĩri twendete mũno ũĩkaine ta Ruth Wamuyu, kuona atĩ Ruth Wamuyu nĩ mũtungatĩri ũkoretwo arĩ very calm na nĩ mũtungatĩri tũtarĩtwo na allegations ciake thĩinĩ wa nenda-inĩ cia ũkinyanĩria na tũtirĩtwo na agĩtrendi na njĩra njũru. Nĩ rĩu kũrĩkĩtie gũkorwo gũkĩyumĩria ndeto iria irĩkĩtie gũkorwo cigĩtrendi mũno nenda-inĩ cia ũkinyanĩria, na ndeto iria itarĩ irekĩrwo mũkonde wega biũ kana nĩ ciama kana nĩ ciama eni kana nĩ mũhuhu ũratambio thĩinĩ wa nenda cia ũkinyanĩria. Gũkĩrĩkana atĩ Bishop Theuri Maina mũthuri wa Reverend Ruth Wamuyu nĩ arĩkĩtie gũkorwo akĩnyitĩkana na ndũgũ ya wendo na mũcirika ũmwe wa kanitha wake ũĩkaine ta Sabina Mũtheu. Sabina Mũtheu nĩ upcoming artist na nĩ mũirĩtu ũkĩrĩ ho mũthaka mũno, mũnyoroku mũno, na mũirĩtu ũrĩa kũrerĩkana atĩ marĩ na ndũgũ ya wendo na mũtungatĩri ũyũ ũretwo Theuri Maina, kana nĩwe mũthuri wa Reverend Ruth Wamuyu. Na Sabina gũkĩrĩkana atĩ arĩ na nginya nda ya Bishofu, na nĩ ndeto ĩrĩkĩtie gũkorwo ĩgĩtamba mũno nenda-inĩ cia ũkinyanĩria for the past 3 days. Ndeto iria irĩkĩtie gũkorwo cigĩtambio mũno na ndeto iria irĩkĩtie gũkorwo cikĩario na mĩheho, kuona atĩ rĩu amũtungatĩri ũyũ ũretwo Bishop Theuri Maina kana mũthuri wa Reverend Ruth Wamuyu arĩkĩtie gũkorwo agĩtrendi na njĩra njũru mũno, gũkĩrĩkana atĩ mũciĩ wa Reverend Ruth Wamuyu ũrĩ hatĩka-inĩ thutha wa mũthuri wake gũkorwo akĩnyitĩkana na ndũgũ ya wendo na Sabina Mũtheu. Nĩ ndeto ĩrĩkĩtie gũkorwo ĩkĩmakia andũ aingĩ mũno, na ndeto ĩrĩtererekana kana nĩ ama kana nĩ amaheni. Nake comedian ũĩkaine ta Njogu comedian nake nĩ yumĩrĩtie na gũkorwo akĩũria arũmĩrĩri ake kana ndeto ici nĩ ciama kana nĩ mũhuhu ũratambio thĩinĩ wa nenda cia ũkinyanĩria, na gũkorwo akĩrekereria ndũmĩrĩri ĩno nenda-inĩ ciake cia ũkinyanĩria. Nĩ gũkorwo ngĩgwĩkĩrĩra message ĩno ĩmwe kwa ĩmwe ũrĩa Njogu comedian nĩ yumĩrĩtie na gũkorwo akĩcabithia thĩinĩ wa nenda ciake cia ũkinyanĩria, akĩũria kana hihi nĩ mũcene kana nĩ ndeto ciama iria iratambio nenda-inĩ cia ũkinyanĩria. Ruth Wamuyu ndarĩ araria na ndarĩkĩtie gũkorwo agĩtheria rĩtwa rĩake kana gũkorwo agĩtheria rĩtwa rĩa mũciĩ wake, kana hihi nĩ ũhoro wa ma kana nĩ ũhoro wa maheni. Ona Bishop Theuri Maina ndarĩ araria ũhoro wĩgiĩ allegations ici iratambio nenda-inĩ cia ũkinyanĩria kana mũhuhu ũrĩa ũtarĩ ũrekĩrwo konde wega hihi nĩ bamĩrĩ ya Reverend Ruth Wamuyu kana mũthuri wake Bishop Theuri Maina. Na ithi gũkũ kwa Mosbeast TV, ũrĩa maũndũ makũthiĩ na mbere gũkorwo makĩyumĩria kana hihi ũhoro ũyũ nĩ wa ma kana Reverend Ruth Wamuyu arĩkia gũkorwo akĩyumĩria na gũkorwo akĩaria, kana Bishop Theuri Maina arĩkia gũkorwo akĩyumĩria na gũkorwo agĩtheria rĩtwa rĩake, nĩ tũgũkorwo tũkĩmũrehera ĩmwe kwa ĩmwe gũkũ kwa Mosbeast TV. Ngatho cia maneno kwĩrorera, kindly make sure na subscribe, like na ndũgakĩriganĩrwo nĩ gũtano notification bell.